Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakunyita ugeni na ndagucokeria ngatho ni gwitikira kunyitanira na nie tabarira-ini ino ya Ugi High Tech. Tabarira ino ya Ugi High Tech tumurikaga technology tiganite thini wa urimi, mitambo ya ukinyaniria, mashini iria ithondekaga indo ngurani na mangi maingi maria maturigiceirie. Muthenya wa umuthiri nguceretie kaunti-ini ya Nyeri iria ni kaunti namba 19 guku ni Wambogo Farm na nie njitagwo Sera Njoroge. Rashemania na andu a bata muno aria nio Mr David Thukungaho na Mr Godfrey Kimondo. Aya ni ataramu a maundu megie gukuria mimera ya bata muno meri-ini itu o ta uria maratutariria. Amarito makwa jitagwo Godfrey Kimondo, kambuni yetagwo Hill Forest Industries. Kambuni ino ni kambuni ithondekaga indo cia kuhuthirwo ni andu, indo ithondekaga miri yao, so ni indo ndawa, na indo icio ni ta maguta ma Canola, hari na chia seeds, hari na black seed oil, na hari na indo ingĩ ciĩtagwo fenugreek. Na yo yothe nĩ mĩmera ĩhandagwo mũndũ akagetha na ũkamĩhũthĩra nĩgetha ĩgũteithie mwĩrĩ waku kũgirĩrĩria mĩrimũ na kũhonia mĩrimũ. Marĩtwa makwa nĩ David Thukungaho. I'm a consultant and also a nutritionist thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Hill Forest Industries, na tũkoragwo tũkĩrutithania wĩra mũno na thĩinĩ wa region ĩno ya Mount Kenya region, also thĩinĩ wa areas cia Nairobi, thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ. I would say that maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũgĩka makonainie na health, na koguo thĩinĩ wa twarĩkia kũhanda nĩ tũrĩ na industry itũ ĩrĩa tũthiaga tũkahiha okorwo nĩ maguta macio marĩnjĩte kuma canola oil, nĩ tũrĩ black seed oil, nĩ tũrĩ flax seed oil, nĩ tũrĩ mint seed oils, nĩ tũrĩ oregano oils. All this nĩ tũrĩ nayo, nĩ tũrĩ also amarantha, terere oil yaguo, na maundu maya mothe nĩ tũkoretwo tũrĩ na reaching out ya andũ aingĩ mũno. Mũmera wa Canola ũrĩmagwo kũ na ũrĩmagwo atĩa na faida yaguo mwĩrĩ-inĩ nĩkĩ? Canola nĩ norona haha, andũ aingĩ no mone tarĩ thũkũma, no ti thũkũma ĩrĩa moĩ, ĩno nĩ thũkũma ĩtagwo Canola. Canola ĩrĩmagwo mũno mũno nĩ ũndũ wa mbegũ. Rĩu ngĩrora gũkũ nĩ ũkuona nĩ gaciarĩte mbegũ mũno, ici nĩcio citũmĩte kahandwo. Mbegũ gapodi gaka kena mbegũ thĩinĩ. Mbegũ icio ona ciakũra rĩu cithiaga ikahihihio na macini tore sunflower hihinyagwo cikaruta maguta ma Canola. Maguta ma Canola nĩ ndawa tondũ nĩ mateithagia arthritis, magateithia mathĩna ta high blood pressure na makagirĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ marĩ indo ciĩtagwo omega 3, omega 6, omega 9. So manyuĩtwo nĩ mũndũ wothe kuma arĩ mwana nginya mũndũ mũgima rĩ, nĩ mateithagia mũno kũmũhe brain power, makamũteithia kũgirĩrĩria mĩrimũ na kũhonia mĩrimũ. Ũkĩrutaga mĩeri ĩna kuma wahanda mbegũ, mĩeri ĩna ũgakorwo ũkĩgetha. Ũndũ ũngĩ mwega kuuga nĩ atĩ thũkũma ĩno ya Canola rĩ, nĩ thũkũma njega mũno, nĩ ĩrĩagwo na nĩ very soft, o ta spinach ũngĩhutia ũguo nĩ ta spinach na ndĩrĩ acid. So andũ arĩa maremagwo nĩ kũrĩa thũkũma ĩno ĩngĩ nĩ ũndũ wa acid rĩ, ĩno nĩ marĩaga. So mũndũ ũrenda kũhanda handũ hanini nĩ ahandaga nĩgetha arĩage thũkũma ĩrĩkũ, thũkũma ĩyo, na no tugire maguta nĩ mũmena ũhoro ũrĩa mũingĩ. So mũndũ wĩna mũgũnda mũnene angĩenda kũrĩmaga Canola nĩ arĩmaga na agatwenderia mbegũ icio. Tondũ tũrĩ macini na factory ĩrĩa ĩkoretwo hihinyagĩra maguta macio, ũkamathondeka na tũkahota kwenderia andũ. Ĩkũraga mĩena ya Nakuru, ĩgakũra mĩena ya Timau, Meru na Laikipia na Narok. Kũu nĩ kũrĩ na arĩmi aingĩ arĩa mahandaga, no kũrĩ na arĩmi aingĩ mena mĩgũnda mĩnene. No kũndũ tangĩkũra, no though nĩ kĩendaga kũndũ gũtarĩ na ũrugarĩ ũcio mũingĩ mũno, no gũtirĩ kũndũ tangĩkũra. No kũrĩa rĩu andũ mahotaga kũhanda large scale rĩ, kana mũgũnda mũnene biũ, nĩ mĩena ĩyo ndĩrauga Nakuru, Laikipia na Timau. No ũkorwo tũteithĩtie mũno ũngĩtũtambũrũkĩria maingĩ megiĩ mũmera wa chia seed. Hanaga ũmeraga tarĩ kĩhuti gĩa gĩthaka, no nĩ mũmera ũrĩ maũndũ maingĩ mũno, na tondũ mbegũ ciaguo nĩ ndawa ya bata mũno. Haha ũrona hena tũhũa tũtũ twa papu nĩho hacokaga ĩgakũra, ĩkomega, ĩgaruta mbegũ. Tũbegũ tũnini mũno. Mbegũ icio ũcinyuaga na maĩ, ũgekĩra maĩ-inĩ. Wekĩra maĩ-inĩ rĩ, ũkamahe ndagĩka 15. Maĩ mahiũ kana mahehu? No ũnyue na mahiũ kana mahehu, no kaingĩ twĩraga mũndũ anyue na maĩ wothe, tondũ atuĩkaga kũnyuaga indo hehu thĩinĩ wa mwĩrĩ. So ũnyuĩte mbegũ ĩno rĩ, ĩgũteithagia mũno mathĩna ma digestion.
nĩ teithagia nĩ kũheaga omega nĩ tũkugĩte ũhoro wa cũkũrũ nĩ teithagia ũhoro wa brain power nĩ teithagia ũhoro wa kũgirĩrĩria mĩrimũ na nginya kũhonia na kwaga omega nĩ kũtũmaga mĩrimũ maingĩ moneke thĩinĩ wa mwĩrĩ so chia seed nĩ rĩ omega nyingĩ mũno nĩ rĩ mineral nyingĩ mũno nĩ rĩ iron iria ũiguaga yendekanaga nĩ ũndũ ũhoro wa gũthondeka thakame na maũndũ ta macio mbegũ ĩyo ĩrĩ maũndũ maingĩ wona wamĩgetha ũguo ũthiaga ũgekĩra maĩ-inĩ ũkamĩnyua ĩyo gũtirĩ atĩ ũhoro wa gũtwara factory ya hihinywo kana ĩkũ maũndũ mangĩ na nĩ tũkoragwo nacio rĩu tondũ nĩ kũrĩ arĩmi matũrĩmagĩra ũkagetha mbegũ ĩyo na tũkahota kwenderia mũndũ ũrenda gũcihũthĩra nĩgetha akorwo agĩteithĩka. Mwĩroreri wa tabarĩra ĩno ya Ũgĩ High Tech, reke tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.